Orthopedic trauma and spine surgeon, na ũguo nĩ kuga ndĩ ndagĩtarĩ wa kũrora mahĩndĩ. Ũngĩgĩa na thĩna wa mahĩndĩ, thĩna wa marũngo, thĩna wa mĩkiha wa nyama, nĩ niĩ kana nĩ ithuĩ tũroraga mathĩna ta mau. Ngatho mũno ndagĩtarĩ, tondũ ũroneka wĩ no yaiko no ngwĩte mwanake no hĩtĩtie no kana nĩ gwĩte. Ndĩ mũthuri. Wĩkĩte mũthuri wathomete nĩ tondũ ndĩgũkorwo wĩ ndagĩtarĩ we mĩaka ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ cukuru. Nĩ mĩingĩ. Ndathomire mĩaka ya kuma 1999. Rĩu mathomo ma ũndagĩtarĩ, mũndũ athoma mĩaka 5 ya kwambĩrĩria ĩrĩa twĩtaga medical school. Then kuma hau nĩ mũndũ nĩ athiaga ũgathiĩ gũthomera rĩu raini yaku, ũgathiĩ ũkamĩoya, ũkoya raini yaku. Rĩu nĩyo ndoire, raini ya mahĩndĩ. Koguo nĩ mĩaka 5 tena. Rĩu ndathomeire haha University ya Nairobi. Then kuma hau ngĩthiĩ Kĩnjabi, ngĩthomera tena mĩaka 5 ya mahĩndĩ, wĩra wa mahĩndĩ. Woire raini ya mahĩndĩ nĩkĩ, nĩgetha tũrike ndereti-inĩ? Rĩu ĩyo nĩ story nene, no ona ndiabangĩte gũthiĩ kuoya raini ĩyo. Kĩrĩa wekire nĩ kũgĩa ndagĩire na mũtino wa bara niĩ mwenyewe. Oh, no. Ĩĩ. Rĩu ngĩthiĩ na ngĩthondekerwo Kĩnjabi. Warĩ mũtino mũru mũno wa bara. Oh, pole sana. Ĩĩ, thank you. Rĩu ndathondekwo rĩ, nĩrĩo meciria makwa macenjirie na ngĩoya raini ĩyo, na nĩ wĩra nyendete mũno kũruta. Ĩĩ, tondũ nĩ wĩra wa wacenjirie maica makwa. Ĩĩ, So mũno. it was from a personal experience. Yeah, personal experience nĩguo. Ndagĩtarĩ, ke twambe tũrike ndereti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa twaigua orthopedic trauma, tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩrĩ ritũ rĩa gĩthũngũ, nĩ ũka ũkĩte na gĩthũngũ gĩokire na meri. Twambe tũthathaũre ũhoro ũyũ nĩ kuga atĩa? Orthopedic trauma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩe na mũtino, halafu kũgĩe na thĩna, either thĩna wa mahĩndĩ, thĩna wa mũgongo wa mũnyiginyigi ũrĩa maugaga mũnyiginyigi, thĩna wa mĩkiha, thĩna wa marũngo, thĩna wa mĩkiha, thĩna wa mahĩndĩ, kana thĩna wa mũgongo. Na nĩkĩo ona ũngĩona icio tũciĩtaga models ici. Maya ti mahĩndĩ, ti mahĩndĩ ma biũ. Gũtirĩ mũndũ tũthĩnjĩte, no rĩu maya nĩ mahĩndĩ. Gũkũ nĩ ihĩndĩ rĩa kũgũrũ. Rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa kũgũrũ. Rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa njohero ĩrĩa twĩtaga pelvis. Rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa njohero. Haya, na ĩno, rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa mũgongo, mũnyiginyigi. Ũyũ ĩno ĩno nĩ spine. Ya mwena wa thĩ. Spine ĩkoragwo ĩ nene, ĩ maita matatũ. Rĩu ĩno nĩ ya haha thĩ. Haya, ĩno rĩ nĩ ya ngingo. Ĩno nĩ ya ngingo haha ũguo. Haha. Ĩĩ. Ndirĩ na ĩno ya haha, ya haha Ya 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 gatagatĩ. gatagatĩ. Koguo ĩno nĩ ya ngingo, ĩno nĩ ya kĩanda. Alafu rĩu nĩ maya nĩ mahĩndĩ ma kũgũrũ na nĩ ma njohero, na twĩna nginya rĩu nĩ tũthondeka nginya mahĩndĩ ma moko, no ndirĩ namo. Ma nĩ ma njohero Maya haha. nĩ ma njohero, twĩtaga pelvis haha ũguo. Okay. Ĩĩ, ĩĩ. Koguo rĩrĩa wagĩa na mũtino wa barabara, we ũhanuraga kũrĩa irũngo iria rĩu haha? Ĩĩ, haha ũguo, na tena moko, ndirĩ na moko, na model ya moko na ona moko, magũrũ, njohero na mũgongo. Ĩĩ. Ona tiga rĩu mĩtino ya barabara, nĩ mĩtino rĩkĩ ĩngĩ ĩngĩcũngĩrĩria gũkorwo wĩna nguraro ici cirahutia gũkũ guothe? Mĩtino nĩ mĩingĩ, tondũ andũ nĩ wonete nyũmba nĩ imomokaga. Ta gũkũ Nairobi nyũmba nĩ imomokete. Haya, no kũgĩe na mĩtino kuma hau. No ũgĩe na mũtino wĩ mũciĩ. No ũkorwo gwaku nyũmba ũthiĩ ũnyororoke, ũgwe, either unĩke, unĩke guoko, kũgũrũ. Haya, andũ nĩ mathiaga makarũa. Andũ magathiĩ kĩrabu makarũa, kana gũkagĩa na haro tu ya ta ũrĩa ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna Kenya ĩno, arabu ũkahũrwo nĩ thigari. Haya, no andũ nĩ kũrũa, nĩ kũrĩ kũgũa, nĩ kũrĩ kũmomoka. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mangĩrehe thĩna ta ũcio, no mathĩna marĩa maingĩ ithuĩ tuonaga kahinda kaingĩ, kahinda kaingĩ nĩ ũndũ wa mĩtino ya bara. Ĩyo nĩyo tuonaga mũno. Na nĩ ũkuga atĩ no wende tũrore mũno, tũrongorerie mĩtino ya barabara. Mĩtino ya barabara mũno. Na ũrĩa hihi mũndũ angĩka. Ta rĩu nĩ watũgwetera we nĩwe wekũrire mũtino-inĩ wa barabara. Na kaingĩ rĩrĩa mũtino woneka rĩ, ehĩtũkĩri kana athii na njĩra, andũ a wendi mwega, nĩo matangĩkagĩra. Nĩguo. Andũ arĩa mekora thĩinĩ wa mũtino-inĩ. Nĩguo. Na kaingĩ tũtikoragwo tũkĩmenya twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ta tũtarĩrie, tũngĩkora hau rĩ, mũndũ ekore hau, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa we wĩ ta mũndũ wa wendi mwega? Rĩu ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ ingĩenda kwamba gũtarĩria harĩ ũndũ harĩ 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 ũndũ twĩtaga golden hour concept. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa na mũtino ta wa bara rĩ, harĩ andũ magũthagwo mũno na harĩ andũ makuaga hau hau. Ũkona ta rĩu ta rĩu kũngĩgĩa na andũ 10 magĩa na mũtino wa bara rĩ, harĩ andũ ta atano makuaga hau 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 hau, ũrĩa maugaga on the spot. On the spot. Halafu acio nĩ ta andũ ta atano ũguo harĩ andũ 10. Halafu harĩ andũ ta atatũ mangĩaga gũcugurikĩrwo mathaa kadhaa, maybe mathaa ta 2 3 ũguo, mahota gũkua. Halafu kuma hau rĩ, harĩ andũ arĩa matagũthĩtwo mũno, acio rĩu matikoragwo na rĩu andũ aya atatũ aya. Aya. Mangĩaga kũrorwo, mangĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya, aya atatũ aya rĩu, hau nĩho wewe mwĩhĩtũkĩri wa bara, hau nĩho rĩu ũngĩteithĩrĩria mũno. Na ũrĩa twendaga kũrora nĩ atĩrĩrĩ, one, nĩ kũrora atĩ mũndũ ũcio nĩ arahuhia, mũndũ ũcio nĩ arahuhia. Haya, mũndũ ũcio ndaraura. Mũndũ ũcio ndaraura, tondũ maũndũ marĩa marehaga thĩna mũno nĩ harĩ andũ acio rĩ, nĩ andũ gũkorwo mũndũ ũcio ndarahuhia na mũndũ ũcio nĩ araura. Acio mau nĩmo maũndũ marĩa mangĩtũma either moe muoyo wa mũndũ kana mũndũ ũcio agĩe na thĩna mũnene mũno hau. Na no twĩna mbica ĩrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩrora andũ he andũ mamamba magakua, nicio nĩ makuaga on the spot. Ĩyo rĩu nĩ ĩrĩa tũrakĩona nĩ 50 50% harĩa rangi ũcio mũtune rĩ, graph ĩna rangi mũtune rĩ, acio rĩ nĩ acio magũthĩtwo mũno, akagũthwo tombo harĩa, akagũthwo tombo, akagũthwo gĩthũri. He mĩkiha ĩrĩa mĩnene mũno ya gĩthũri twĩtaga great vessels ĩgatũrĩka, kana akagũthwo nda, ini kana mara makambia kura, makaura mũno. Andũ acio rĩ, acio nĩ megũkua na ihenya. Hau, hau. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka hau. Acio harĩ acio angĩ 30%, rĩu hau nĩho wewe mũhĩtũkĩri ũgũka hau, andũ acio 30%, tondũ acio rĩ, maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ ũcio akue rĩ, nĩ maũndũ we ũngĩhota gũteithĩrĩria, tondũ andũ acio makuaga tondũ nĩ he kĩndũ either kĩramũita, kĩragirĩrĩria ahuhie, kana nĩ araura, na we wĩ mũhĩtũkĩri no ũhote gũteithĩrĩria hau. Hau he 30%. Ĩ, hau he 30%. Nĩ acio angĩ rĩu nĩ kuma hau agĩthiĩ, arĩa magĩthiaga Acio matirĩ na thibitarĩ. thĩna mũingĩ, acio nĩ megũthondekerwo me thibitarĩ, to acio nĩ mũndũ unĩkĩte guoko, akaunĩka kũgũrũ, ndarĩ na thĩna mũnene. Ĩ. Wambire tuge tũrore kana mũndũ nĩ arahuhia. Niĩ ndĩ ta mũndũ wa kawaida, ndiũĩ hihi ingĩkorora atĩa kana mũndũ, of course nĩ kũrĩ ngĩonaga kana nĩ arakĩruta mĩhũmũ, hihi he njĩra ingĩ tũngĩkĩrora nacio kana mũndũ nĩ arahuhia? Ũndũ wa mbere wakinya hau, nĩ kwamba kwarĩria mũndũ ũcio. Kũmwarĩria, ũmwĩte rĩtwa kana ũmũgeithie, ũmũrie araigua atĩa. Angĩkorwo mũndũ nĩ araria, angĩkorwo mũndũ nĩ araria, mũndũ ũcio nĩ arahuhia, tondũ ũngĩhota kwaria ũkorwo ndũrahuhia. So angĩkorwo nĩ araria, mũndũ ũcio nĩ, angĩkorwo ndararia kana nĩ ũrona we ndarahota, ena thĩna wa kũhuhia, then kuma hau nĩ kũrora nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma mũndũ ũcio akorwo ndarahuhia. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo reke tuge mũndũ ta wa nduthi nĩ agũthwo nĩ ngari na ena helmet, no okorwo helmet ĩyo rĩ, tondũ nĩ ĩkũnjĩkire rĩ, kana nĩ ĩramũhihinya, no okorwo ĩyo nĩ ĩratũma ndarahuhia. Helmet nĩ ĩkoragwo na gĩcicio. Ũndũ wa mbere nĩ either kũruta gĩcicio kĩu kana kũraga gĩcicio kĩu nĩgetha ahote kũhuhia. Rĩu nĩ ngũbia ĩno, ngũbia ĩno mekĩraga. Ĩno ya andũ a nduthi. Nĩ he ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũraga gĩcicio kana nĩgetha ningĩ ndũgakĩũrage gĩcicio, ningĩ ũcoke ũtuĩke nĩ wakĩ mũguraria? Ngũbia icio rĩ, iria njega rĩ, harĩ ũrĩa ithondeketwo that kũngĩgĩa na thĩna, gĩcicio kĩu no kiume gĩtakũrehera mũndũ ũcio thĩna, that ũngĩkĩgũtha harĩa ũrĩa kiumaga. Iro nĩ icio nĩ iria ithondeketwo wega, tondũ ũndũ ũngĩ tũtendaga rĩ, nĩ atĩ wambie kũng'ang'ana kũruta ngũbia ĩyo, tondũ andũ aingĩ nĩguo mekaga, akambia kũgucia. Na thĩna ũngĩ ũkaga na ũtarenda gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, ahota gũkorwo ena nĩ aunĩkĩte mũnyiginyigi haha. Ta rĩu ũngĩrora gaka ũguo twĩnako rĩ, ĩno nĩ ngingo, maya nĩ mahĩndĩ marĩa Makoretwo mũnyiginyigi wĩ haha gatagatĩ haha ũguo. Maya nĩ mahĩndĩ marĩa mathiũrũrũkĩirie mũnyiginyigi. Rĩu ngingo yakwa rĩu ĩhana ũguo ya Ĩhana mũndũ ũguo. o Rĩu wothe. Haha rĩ, haha nĩ haha thutha, haha ndirĩ na Yeah, na na haha nĩ haha thutha. Kata rĩu. Ĩĩ, rĩu gũkũ nĩ mbere na gaka nĩ thutha. Mahĩndĩ maya ũrona haha rĩ, maya nĩmo mathiũrũrũkĩirie mũnyiginyigi. Mũnyiginyigi wĩ haha thĩinĩ. Rĩu no ũkorwo mũndũ ũyũ nĩ aunĩkĩte ihĩndĩ, mahĩndĩ, no mũnyiginyi mwenyewe rĩ, ndũrĩ na thĩna. Wona? No rĩu ũngĩambia kũng'ang'ana kũmũruta, kũgucia, wahota gũkora aunĩkĩte ũguo rĩ, wambie gũkũnja mũnyiginyigi ũcio. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, nĩ aratuga ahota arĩ sawa kabisa, no rĩu weka ũguo rĩ, aume hau e paralyzed. Wona? Rĩu tũtirenda kũng'ang'ana, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tũrenda ndũkahutie haha, ndũkang'ang'ane na ngingo, no gĩcicio gĩkĩ rĩ, ũkĩũrage, ũkĩrute, mũndũ ũcio ahote ahote kũhihia. Kũhihia. Ahote kũhihia. Ĩĩ. Na tuge hihi mũndũ nĩ agĩkomeirwo nĩ ngari, tondũ kaingĩ nĩ mĩtino nĩ yanga no ngari kana igakĩgũthana na nduthi kana nĩ ngari igĩrĩ. Tũngĩhota atĩa gũthiĩ thĩinĩ wa scene ĩyo nĩgetha tũhote kũhakikisha mũndũ ũcio nĩ ahihia? Koguo rĩ, nĩ wambe wone nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũcio ndarahuhia. Rĩu toguo no akorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩragiria ahuhie. Mũndũ ũcio no akorwo nĩ kura araura, nĩ agũthĩtwo ũthiũ na nĩ araura kanua kana maniũrũ. Mũndũ ũcio no akorwo nĩ agũthirwo, nĩ ambia gũtahĩka. Nona maũndũ mau no makorwo nĩ matahĩko mau kana thakame ĩyo no ĩkorwo nĩ ĩramũita. Rĩu rĩ, ũrĩa tũngĩka rĩ, nĩ ũmũige kaũndũ atĩ kura kũu rĩ, gũtira gũtira gũtiraingĩra, gũtiramũita. Wone ũrĩa ũngĩka, okorwo wĩna kĩndũ ũngĩhota kũruta nakĩo kũgirĩrĩria kura kũu thakame ĩyo ndĩkaingĩre kana matahĩko matigacoke. Nĩwona? Haya, angĩkorwo ndarahuhia tondũ nĩ akomeirwo, either nĩ ngari ĩmũkomeire, nĩ nduthi ĩno ĩmũkomeire, kana nĩ akũmomokire, nĩ akomeirwo nĩ ihiga kana kĩndũ ta kĩu, ũthi weherie kĩrĩa kĩmũkomeire. No ndũkwenda mũndũ ũcio mwenyewe kũgeria kũmweheria hau. Wambe weherie tu kĩrĩa kĩmũkomeire, no mũndũ ũcio we mwenyewe ndũkambe ndũkae kũmweheria. Kũmweheria. The only time ũngĩeheria mũndũ ũcio, angĩkorwo hena ũgwati. Ũgwati ta? Ta rĩu rĩ, no ũkorwo nyũmba nĩ yamomoka na harĩa harĩa ndĩrĩkĩtie kũmomoka, yahota gũthiĩ na mbere na kũmomoka, kana nĩ kwagĩa na mũtino wa bara na ngari ĩno nĩ ĩronekana no ĩnyite mwaki. Rĩu hau rĩ, no nginya ũmweherie na ihenya, na no nginya ũkorwo nawe ũrore we mwenyewe wĩ mũhĩtũkĩri, we ndũkerehere ũgwati-inĩ ũgĩthiĩ gũteithia. Koguo no nginya wambe ũrore we mwenyewe atĩ ndikũingĩra ũgwati-inĩ. Wona nĩ ũkũhota kũmũteithia ũtaingĩrĩte ũgwati-inĩ, na rĩu ũmwehererie ũgwati-inĩ. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũkũmweheria, nĩ ũkũmũkua, ũmenye ũmenyerere mũno nini mũnyiginyigi ndũkaũkũnje, ũmũkue. Na hena mbica twĩ nayo harĩa. Tũngĩhota atĩa kũmenyerera? Tukona mũndũ ũcio rĩ, agĩrĩirwo ũkĩmũkua, ũmũkue e mũndũ e mũrũngarũ, ndũkamũgonye, ndũkamũgonye. Nona he mbica ndĩna ĩnona mbica ĩyo rĩu ũguo ũrĩa maroya mũndũ ũcio, maroya mũndũ ũcio e mũrũngarũ kabisa. Gũtirĩ handũ matirakũnja ngingo na matirakũnja mũgongo, maramuoyanĩra ta ũrĩa ũngĩoya mũgogo wa mũtĩ. Ũrona mũndũ oya mũgogo ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo kuoya Kana mũndũ nĩkĩo ũcio. tuoyagwo na stretcher. Nĩguo Rĩrĩa tuoyagwo na stretcher. Ĩrĩa kanyamũ karĩa gakoragwo ge straight, ge Ĩĩ, karũngarũ ge ũguo. karũngarũ ũguo. Rĩu ũrenda mũndũ ũcio ũkĩmũkua, ũmũkue e mũrũngarũ kuma haha ngingo, mũgongo wothe akorwo e mũrũngarũ. Tũngĩtĩtĩrithia atĩa atĩ nĩguo tondũ kaingĩ rĩ, twendaga no nga tũteithanirie, tũhi tũkorwo tũrĩ erĩ, nĩ tũmuoyanĩre, kana he ũndũ ũngĩka, he kĩndũ ũngĩ improvise kana wethe wĩ hau harĩa hena mũtino ũcio wa barabara? Ndio tuguga atĩrĩrĩ, we warora wona nĩ arahuhia rĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩramũita rĩ, kuma hau rĩ, no mũmuoye. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra, o ũrĩa ũrenda tu mũndũ ũcio akue mũmũkue e mũrũngarũ. No woe mĩtĩ, no woe karũbaũ, ona andũ nĩ moyaga nginya mũnyore, ũgekĩra tĩri kana mũthanga, ũkoherera haha ngingo. Halafu rĩu na no ũcarie mbaũ woherere mũgongo, nĩgetha mwamũkua mũkue. Nigetha ndukagonyoke, ngingo ndikagonyoke, mugongo ndukagonyoke, mumukue ta mugogo. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ mũtangĩhũthĩra. Mwiroreri wa Kameme TV, tuthiĩte na mbere na kwarania na ndagĩtarĩ Kĩng'ori kuma kũrĩa thibitarĩ ya AIC Kijabe. No mũthĩ tũramũrĩka mogwati marĩa mokaga na nguraro citũ nĩ igĩaga thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩrĩa wagĩa na mũtino, nĩ wa barabara hihi kana nĩ kũgwa wagwa hihi, na kaingĩ barabara nĩ nduthi na ngari, na no toguo ona mĩciĩ itũ kaingĩ nĩ tũgũaga, to nginya atĩ gũkorwo nĩ barabara, ũgakora nĩ ũrathambia nyũmba nĩ wagwa na wagurara, na hihi ciĩga ciaku cia mwĩrĩ ta moko, maru, mũnyiginyigi waku ũgakorwo nĩ wahutio na njĩra nene mũno mũno makĩria. Nĩkĩo tũranĩria na ndagĩtarĩ, nĩ orthopedic surgeon, nĩwe wathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩwe ũkoragwo agĩkũrora na agagĩthiĩ na mbere na gũtwarana nawe. Na ririkana tũkĩrĩ live kũrĩa mwena wa Kameme TV, kũrĩa mwena wa Facebook, angĩkorwo ũkĩrĩ na kĩũria gĩaku no ũgũtwarĩria hau, ũtwandĩkĩre, no ũgĩtũhũrĩre thimũ nĩgetha ũkĩaranĩrie na ndagĩtarĩ, na nĩ agĩtũtarĩria ona harĩa mũtino wa barabara woneka rĩ, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtangĩkĩra andũ arĩa me hau, nĩgetha tũtĩtĩrithie atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo mũndũ ũcio hihi ndakĩgurarĩte mũno rĩ, tũtikamũgurarie mũno makĩria na agĩkinye thibitarĩ ahote gũgĩtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ, ndĩrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia ciĩgiĩ Greenland Housing Development Company Limited, na nĩ mararugũria project ĩrĩtwo Summer Green. Ici nĩ mburoti iria i mwena wa Juja Farm hakuhĩ na Juja House. Jumamothi ĩrahĩtũkire nĩ marakorirwo magĩkĩguũria project ĩno, na andũ a mbere maraheo mburoti ici na ciringi 60,000 mbeca baribari, na we ũrakĩrĩha o kahora o kahora, ũkanengerwo na ciringi ngiri mĩrongo magana matandatũ ma 50 warĩha na installments. Deposit ũrarĩha ciringi 180,000, na icio ingĩ ũrĩhage o mweri ciringi ngiri 14,000. Ndeto njega nĩ atĩ Equity meho nĩgetha makorwo magĩkuonia mĩeke ĩrĩa menayo ya gũkũhotithia kũrĩhaga mburoti ici o kahora o kahora ũtakĩrĩ na stress. Nĩgetha kwaranĩria na Greenland Housing Development Company makĩria, no mahũrĩre thimũ kũgerera 0742 819 000 kana 0724 252 828, na ũkĩmacerere kũrĩa mwena wa Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana room 408. Greenland Housing Development Company, where plots are truly affordable. Na mũroreri wa Kameme TV, ndĩrenda gũkũririkania atĩ niĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 mbeca baribari iria ngũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ niĩ no Nsizi wa Ng'ethe ngũnengererie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Njĩra hũthũ mũno mũno makĩria, ndũkĩoe thimũ yaku ũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa Mpesa, wĩkĩre 5704007, ĩyo nĩ pay bill, wĩkĩre account name nĩ Jaza, ũcoke wĩkĩre mbeca ciringi 100 na ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 160,000 mbeca baribari. 5704007 ĩyo nĩyo account number, main pay bill number, na account nĩ Jaza, na mbeca nĩ ciringi 100, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na kũ increase mĩanya mĩaka mĩanya yaku ya gũkĩhotanĩra mbeca ciaku, na wĩho ũkageria rĩmwe, ũkageria merĩ, ũkageria matatũ, nĩgetha thiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Kĩng'ori kuma kũrĩa thibitarĩ ya AIC Kijabe, agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, wĩ harĩa scene-inĩ ya accident kana mũtino wa barabara woneka, we wĩ mũhĩtũkĩri rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtangĩkĩra acio me thĩinĩ wa mũtino ũcio. Wa mbere agĩtũtarĩria, wa mbere kana mũndũ ũcio nĩ arahuhia, no ũmwarĩrie, angĩkorwo nĩ ũkĩmũĩ na rĩtwa no ũmwĩte na rĩtwa, na wakĩona nĩ araria, ũcio nĩ ũndũ mwega. Na hihi maũndũ marĩa makĩgiragia mũndũ akorwo agirie kũhuhia nĩ ta mũndũ akorwo aitĩtwo nĩ matahĩko kana akomeirwo nĩ kĩndũ, na ũgĩkĩeheria kĩndũ kĩu rĩ, no onawe ũkorwo ũgĩkĩmenyerera ndũgakorwo wĩ mũtino-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, nĩ twathara mũndũ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa gold, tũkĩmĩtaga Golden hour. Wamĩta golden Golden hour. hour, Nĩ ithaa ĩĩ. rĩa bata mũno mũno Mũno. mũno makĩria. Ĩĩ. Na mũrwaru nĩ atuĩka wa gũkinya harĩa thibitarĩ, kuma hau rĩ, gũthiaga atĩ? Rĩu rĩ, kuma hau rĩ, no nginya njuge wamũruta harĩa kwagĩa na mũtino, nĩ wega mũno akinyie thibitarĩ na ihenya mũno. Rĩu akinya thibitarĩ rĩ, harĩa twĩtaga casualty kana accident and emergency, nĩ aroragwo na nĩ aroragwo na ihenya, agĩrĩirwo aingĩra ũguo, arorwo na ihenya mũno. Atangĩkĩrwo na ihenya. Atangĩkĩrwo na ihenya Tondũ mũno. Mũtũrĩre wake wĩ ũgwati-inĩ. Wĩ ũgwati-inĩ. Na harĩ kũrĩa tũroraga andũ aingĩ mũno rĩ, arĩa magĩa na thĩna mũnene nĩ atĩ nĩ ũgũthĩtwo mũtwe, nĩ ũgũthĩtwo gĩthũri, kana nĩ ũgũthĩtwo nda, kana ũkagũthwo area ĩno ya njohero. Kana ũkaunĩka, ũkaunĩka mahĩndĩ maya manene. Ihĩndĩ ta rĩrĩ rĩ, ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩa ihĩndĩ rĩa kĩero rĩa haha ũguo twĩtaga femur, na ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩa rĩa haha mũthimo. Rĩu ũngĩkorwo nĩ unĩkĩte, ũngĩkorwo nĩ ũgũthĩtwo mũtwe, no ũkorwo nĩ ũraura, nĩ ũraura thĩinĩ wa tombo. Haya, ũngĩkorwo ũgũthĩtwo gĩthũri rĩ, no ũkorwo nĩ ũraura mahũri, kana nĩ ũraura nda, kana nĩ ũraura thĩinĩ wa njohero, kana mahĩndĩ maya manene, no ũkorwo nĩ unĩkĩte mũno na nĩ ũraura kũu thĩinĩ. Rĩu no nginya ũtangĩrwo na ihenya, nĩgetha okorwo harĩ handũ ũraura rĩ, tũhote gũthiĩ kũnyita hau hatige kuura. Angĩkorwo nĩ urĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa ũtakinyĩte hau rĩ, no nginya twambe tuone kana nĩ tũgũkũhe maĩ, tondũ kũrĩa gwĩkaga ũngiura mũno rĩ, blood pressure nĩ ĩthiaga thĩ. Ĩkagwa ha. Koguo rĩ, nĩwe nĩ tũgũkũhe mĩrukĩ, tondũ rĩmwe no ũkorwo nĩ ũgũthĩtwo mũno no nĩ ũhotire gũkinya thibitarĩ, no ta ũgĩkorwo gũthĩtwo gĩthũri rĩ, ndũrahotire kũhuhia wega mũno. Koguo nĩ ũgũkinya hau tũkũhe mĩrukĩ ĩrĩa twĩtaga oxygen. Oxygen. Kuma hau rĩ, tuone kana ũrĩa ũhana rĩ, no tũkuongerere maĩ, kana no nginya tũgũcarĩrie thakame, tondũ no ũkorwo nĩ urĩte mũno, tũcarie thakame. Then kuma hau rĩ, no nginya tũrore atĩrĩrĩ, okorwo nĩ twacugurĩkĩra no twangĩkĩra maũndũ mau rĩ, wĩna ruo rũingĩ mũno, wambe ũheo ndawa ya Ya ruo. Ruo. Ndawa ya ruo. Haya, kuma hau rĩ, okorwo harĩ handũ ũgũthĩtwo na hena kĩronda rĩ, tũkũhe ndawa ya tetanus. Ĩyo nĩ ndawa ya bata mũno, tondũ mĩtino ta ya ngari kana kũgwa handũ irima, kũu nĩkuo ũngĩgĩa na kũngĩgĩa na thĩna wa kũgĩa na tetanus. Koguo tũkũhe ndawa ya tetanus ĩrĩa twĩtaga tetanus toxoid. Then ona ũngĩkorwo wĩna tena wĩna kĩronda rĩ, tũkũhe antibiotics, ndawa cia antibiotics, nĩgetha ndũkagĩe na infection. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa twĩkaga wakinya. Mau maũndũ ma mbere, kũrora nĩ ũrahuhia wega, tũkũhe mĩrukĩ, kũrora kana nĩ ũraura, kana thakame kũrĩ no ũkorwo nĩ ũraura na thĩinĩ, tuone kana tũgũkuongerera maĩ kana tũkuongerera thakame. Halafu rĩu tũrore, tũkũhe antibiotics, tũkũhe ndawa ya tetanus okorwo wĩna kĩronda. Halafu rĩu nĩ ũndũ wa ruo rĩ, tũkũhe ndawa ya ruo. Ndagĩtarĩ, twambe ngũcokie thutha hanini, anga nĩ tũrugire mbere ya drama. Nĩ wagweta kura mũno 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 makĩria. Ingĩthiĩ ngore mũndũ thĩinĩ wa mũtino-inĩ wa barabara nĩ araura mũno rĩ, he ũndũ ingĩka nĩgetha ndigithie kura? Ĩĩ, harĩ ũndũ ũngĩka na nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ either gũkũringana nĩ ho ũraura. Angĩkorwo nĩ handũ ũngĩkĩra pressure, handũ ũngĩhihinya, ũnyitĩrĩre nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkinya thibitarĩ. Koguo harĩa angĩkorwo hena kĩronda rĩ, Angĩkorwo hena kĩronda rĩ, hihinye. Ũhihinye. Hatige Ũhihinye, kura. Ũhihinye hatige kura. No rĩu rĩ, thĩna ũkaga atĩrĩrĩ, nĩ rĩu twĩna twĩ era ya HIV na mathĩna ta mau. Oh yes. Rĩu nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, no nginya nawe rĩ, ndũgekĩre ũgwati-inĩ, nĩwona? Na nĩkĩo tũheaga andũ ũtaro, andũ makuage gloves mĩhuko-inĩ ngari-inĩ, itũ. Mĩhuko-inĩ kana ngari-inĩ, nĩwona? Tondũ rĩu we ndũkwenda nawe ũthiĩ ũnyite thakame ya mũndũ na ndũmũĩ. Nĩ ma. Nĩ tene andũ nĩ maheanaga mĩrukĩ na ndiũĩ kana no ũririkane harĩa andũ mauga tũgĩthomithio first aid, twĩragwo atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũhe mũndũ mĩrukĩ Mĩrukĩ. na kanua gaku. Nĩ mouth to mouth. Mouth to mouth. No thikũ ici tũtiĩkaga ũguo. Nĩkĩ? Tondũ twaingĩrire era ya HIV. Na rĩu gũkĩrĩ nginya na COVID rĩu thaa HIV. ici. Kwĩna COVID, kwĩna HIV, kwĩna hepatitis, wona? Rĩu ndũngĩka ũguo. Rĩu ũcio hau nĩho hau thĩna ũkaga. Ona mũndũ ũyũ ũrathiĩ gwĩkĩra pressure kũhihinya nĩgetha ndakaure rĩ, ndũngĩka ũguo wĩna moko matheri. Matheri. Aca, ndũngĩka ũguo. Rĩu nĩkĩo tugaga atĩ especially andũ a ngari, ĩkĩraga ngari, koragwo na first aid kit, na nĩkĩo wonaga thigari cigĩkorwo kana wĩna first aid kit. Na first aid kit ndĩkoragwo tu atĩ nĩ gathandũkũ tu. Gathandũkũ. Nĩ gathandũkũ tu, aca, ti gathandũkũ, tondũ andũ aingĩ ithuĩ tũkorwo nĩ gathandũkũ tu gakuonia mũthigari, tũkuaga nĩ ũndũ wa mũthigari, no kagĩrĩirwo gũkorwo hena indo nyingĩ. No ũndũ wa bata mũno wa mbere nĩ gloves. Hena gloves, hena ndawa, hena bandage, nĩwona? No gloves nĩ cia bata mũno, nĩgetha ũkaruta ũkahota gwĩkĩra, kũhihinya, gwĩkĩra pressure. Angĩkorwo nĩ handũ ũngĩhota kuoha rĩ, ta rĩu okorwo nĩ kũgũrũ rĩ, nĩ ũraura haha ũguo rĩ, rĩu haha igũrũ no wohe nĩgetha rĩu ũnyihie kura kũu. Ũgĩtigithia kura. Nĩgetha mũndũ ũcio agĩgakinya thibitarĩ ndagakorwo aurĩte mũno, tondũ andũ aingĩ, ũrĩa ngũkuonagia harĩa 30%, andũ aingĩ mũno makuaga nĩ ũndũ wa kwaga kũhihia na nĩ ũndũ wa kura. Na ũcio nĩ ũndũ tũngĩteithĩrĩria. Nĩwona mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkua nĩ ũndũ wa kura angĩkorwo nĩ tũkinyire hau, tondũ harĩ ũndũ tũngĩka tũteithĩrĩrie. Na ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ na mbere, trauma nĩ icũngagĩrĩria andũ gũkua, nĩ ma? Mũno. Andũ rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ makuaga, andũ aingĩ mũno nĩ makuaga. Ta rĩu harĩ handũ ndĩrathomaga atĩ trauma, ta rĩu nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno, tũkaria ũhoro wa COVID, tũkaria ũhoro wa HIV, no ũngĩrora andũ arĩa makuaga o mwaka nĩ ũndũ wa trauma nĩ aingĩ gũkĩra ũngĩnyitithania HIV, ũnyitithanie COVID, maũndũ mau mothe. Andũ arĩa makuaga na trauma nĩ aingĩ o mwaka gũkĩra andũ acio angĩ othe ũmanyitithanĩtie. Haya. Nĩ andũ aingĩ mũno makuaga. Na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mabũrũri maya maitũ rĩ, marĩa twĩtaga third world, andũ arĩa nĩkuo andũ makuaga aingĩ mũno nĩ ũndũ wa trauma, na andũ arĩa aingĩ makuaga mũno nĩ andũ mena gatagatĩ wa mĩaka 15 na mĩaka kĩndũ ta 40 kana 40. Acio nĩo makuaga Prime mũno. age. Tondũ acio nĩo megũkorwo me nduthi-inĩ, acio nĩo me bara na ngari magĩteng'eria ngari, acio nĩo matwaraga nduthi na ngari me arĩu, acio nĩo andũ makuaga mũno, na acio nĩo andũ arĩa productive mũno. Nĩ mĩaka Na ĩrĩa aingĩ mũno nĩ arũme. Andũ aingĩ ao nĩ arũme. Oh. Aingĩ ao nĩ arũme. Oi, boy child. Harĩ boy child. Hena thĩna. Ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ na mbere, ngwenda gũkũria atĩ ihinda rĩrĩ, na nĩ njiguĩte gũkũragia nĩ kaingĩ ti fact, rĩrĩa twagĩ COVID yokire, nĩ twakĩambire tũkĩheo hena lockdown, nĩ gwatuĩkire atĩ mĩtino ya barabara nĩ ĩgĩthiĩte nĩ nĩ ĩthiĩte nĩ thĩ. yanyihire, nĩ yanyihire. Na ndagĩkũria hihi nĩ gũkĩonania kana andũ rĩrĩa tũrakinyuaga ta kawaida, kana ũrĩa rĩrĩa tũra operate ta kawaida rĩ, mĩtino ya barabara nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ hihi nĩ ũndũ wa Nĩguo ũrĩbi? Hau nĩ hau nĩ Hihi no ũgĩtũtandamũkirie mũno makĩria nĩgetha tũkĩrore ta bũrũri rĩ, kana nĩ kĩ gĩcũngagĩrĩria mĩtino ĩno ya barabara? Ĩ, hau no waria ma. Hĩndĩ ya COVID, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na lockdown ĩrĩa ta ĩrĩa ya mwaka wahĩtũkire. Ya thaa ĩmwe, Ya thaa ĩrĩa ĩmwe. yatũmaga ũhanyũke. Mĩtino ya bara rĩ, especially mĩtino ya ngari nĩ yanyihire. Mĩtino ya ngari nĩ yanyihire, nĩ yanyihire mũno, no mĩtino ya nduthi, na mũno mĩtino ya nduthi nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ marĩ arĩu, nĩ yongererekire. Nĩ ũndũ nĩ wamenya nĩkĩ? Tondũ rĩ, nĩ andũ rĩu kũnyua rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ nĩ manyuire mũno gũkĩra ũrĩa manyuaga hau mbere. Andũ meciragia atĩ tondũ andũ matirathiĩ kĩrabu rĩ, matiranyua Me mũno. mũciĩ. Rĩu akiuga hĩndĩ ĩyo rĩu andũ nĩo manyuire mũno, tondũ rĩu rĩ, we wambĩrĩirwo work from home. Nĩwona rĩu rĩ, andũ njohi ĩyo mamĩrutire kĩrabu makĩtwara Mũciĩ. mũciĩ. Rĩu magathiĩ Wines and Spirit, magakua magatwara Na wĩna mũciĩ. stress. Ĩĩ, na tena rĩ, mwana wĩ idle, tondũ rĩu rĩ, wĩna mathaa nĩ maingĩ, ti ũrĩa ũkoretwo ũkoragwo bara ũgĩthiĩ ũgĩcoka, nĩ ũhũthagĩra mathaa maingĩ. Rĩu wĩna mathaa maingĩ mũno mũciĩ. Rĩu andũ aingĩ mũno nĩ manyuire me mũciĩ, na andũ aingĩ mũno rĩ, nĩ mahũthagĩra nduthi gũkĩra kũhũthĩra ngari, mahũthagĩra nduthi. Koguo rĩ, andũ arĩa marĩ na mĩtino ya bara nĩ ũndũ wa nduthi, na especially nduthi nĩ ũndũ wa ũrĩu, ĩyo nĩ yongererekire. Na tena rĩu mĩtino ĩngĩ yokire nĩ ũndũ wa andũ kũrũa mũciĩ, nayo nĩ yongererekire mũno, domestic violence. Koguo ndagĩtarĩ, nĩ wamũkĩrĩte situation ya mũndũ ahũrĩtwo nginya agabunjwo ciĩga nĩ mbara ya mũciĩ? Nĩ mbara ya mũciĩ, ona tiga rĩu ona tiga rĩu ona kunangwo, nginya gũthecwo na kahiũ, gũtemangwo na banga, mĩcare, mau nĩ maũndũ tuonete. Na kahinda gaka ga COVID maũndũ mau nĩ mongerereke. Ndiũĩ kana nĩ andũ matamenyerete gũikarania mũno mũciĩ, o mũndũ akorwo na shughuli ciake, no rĩu ũkona rĩu mĩeri 3 mũikarĩte mũciĩ, mũtimenyanĩte gũikara mũciĩ hamwe. Rĩu ũkona andũ nĩ mambia kũgĩa na nĩ mambia kũgĩa na Gũthumbũrana. Gũthumbũrana. Rũrĩ wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ King'ori agĩgĩtũtarĩria ciĩgiĩ nguraro iria ciũkaga thĩinĩ wa ciĩga ciitũ rĩrĩa hihi wagĩa na mũtino, na to mũtino wa barabara, no ũkorwo ũgwĩte mũciĩ, kana ũgwe irima rĩa maĩ, kana rĩa kĩoro, kana ona ũkorwo hihi ũkoretwo na wĩ mbara-inĩ, kana ona mũgakĩrũa kũrĩa mũciĩ, na rĩrĩa athiĩ akwamũkĩra thibitarĩ rĩ, akoragwo agĩgwĩka atĩa? Na nĩ tũgũthiĩ na mbere agĩtũtarĩrie ũrĩa agĩkoragwo agĩkĩrora irũngo ici na akĩrutithanagia wĩra na mandagĩtarĩ marĩkũ mangĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ we mũtũrĩre waku nĩ wagĩcoka ta kawaida. Tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrathiĩ na mbere gũkũmenyithia ciĩgiĩ Home Point Investments Limited, arĩa maragwĩtĩra Tumaini Gardens kũrĩa mwena wa mũingĩ, barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrigania na Enziu Shopping Center na Chinese Gypsum Factory. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na thogora wa ciringi ngiri 69 mbeca baribari, na ici ingĩ ũgakĩrĩhaga o kahora. Gũthiĩ kuona buroti ici cia Tumaini Gardens nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩguo Wednesday, na Saturday, na buroti ici nĩ irigicĩirio nĩ indo nyingĩ mũno makĩria. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, mathibitarĩ mekuo, na ona ũgitĩri nĩ mwega mũno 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 makĩria. Ũngĩenda kwaranĩria na Home Point Investments Limited, namba ciao cia thimũ nĩ 0797 312 151 kana 0727 426 015. Obici ciao imwena wa Ruiru, Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya kerĩ, room K6. Na njumĩra kĩhĩtũkire nĩ marakĩrĩ na open day, koguo ũngĩkĩenda gũkĩmenya mĩekere menayo ya mĩgũnda, mahũrĩre thimũ kana ũkĩmacerere wabici ciao nĩgetha mũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Na ndĩrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia atĩ nĩ ndĩrenda gũkũhũrĩra thimũ kahinda gatarĩ kũraihu ngũnengerie kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca ciringi 100,000, mbeca baribari iria ũgũkorwo ũkĩhotanĩra njĩra hũthũ mũno makĩria. Ndũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wĩkĩre paybill, wĩkĩre 5704007, account name wĩkĩre Jaza, mbeca wĩkĩre ciringi 100. Paybill nĩ 5704007, account name wĩkĩre Jaza, mbeca wĩkĩre ciringi 100, na ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 100,000 na ciringi 60,000 iria niĩ no Nzizo wa Ng'ethe ngũkũhũrĩra thimũ kahinda gatarĩ kũraihu ngũnengererie. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ kwa ihinda rĩrĩ, ndĩrenda twambe tũkunde tũmaĩ, tũgĩcokererie, tũcoke thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na gũkĩrora ũhoro wa nguraro ici cikoragwo thĩinĩ wa ciĩga citũ na tũngĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcirigita atĩa. Ndũkanyegenyũre mũtambo. Ũrerorera Kameme TV. Ĩ hihi nĩ ũrenda mwana waku ongerere